Anshiko hedio ndetagwo Shiko Simon Ben toinagana shosho ne wajigaga gakua gibeti giake tena sina tena ya kumanga manga no na thaici no nyinaga. Wonderful Shiko, Ngai akorathime ni urero hau ucoke uke mwena uyu we wari kairitu hindi iyo mwathani agocwo hari twara kwa gitagwo Kihingo wa Nyambura ni andu manjitaga na niĩ twatua kahũa na mũtumia wakwa na arĩ mwatũre matũ. Aini ndaci mũndathimaga mũno. Mwathiĩ kanitha-inĩ mũtingĩina nĩ kũgweta ciugo. Mũrega inyuothe. Ndenda mũnjĩre ha caitani okagĩra ha tondũ muga tũina caitani. Maitũ akĩgũrwo no ndonaga ndĩndie ndaringĩrĩirie baba ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mondo. Musa imo ukaroraga thutha waku ukona ni ameho. Andũ kũrĩ othe mahano kanyeki na guoya kawa othe atariota. Thank you. Njĩtagwo Elizabeth kana Nyambere koragwo hano ũguo ũranyona. Yesu ni mwathani yakenagia ngoro ino yakwa iguru ria mothe. Mutumia uyu ni murata wakwa na thiini wa uini no ndimwitire maitu tondu nie riria ndoimire gwitu Murang'a metumi ndigi maguru na guku kangi maguici atinio miting'oe ndakorire mutumia uyu mena muthuri ugwitwo Kamaru na nie ndagoire moko-ini mao ndambia kugwa moko-ini ma Kamaru ngicoka kugwa moko-ini ma mutumia uyu agituika my boss ndarutaga wira hake nduka-ini tugithie uguo agicoka agituika producer wakwa rira ndambiririe kuina nyimbo ciakwa cia mbere twambire kuina nake. Thank you ma'am. Ngai aromuhurukia thayo. Amen. Muhurira iruhiru wega ma'am Elizabeth Nyambere HSC. Bwana asifiwe. Amen. Karago ni atia? Ni kwega muno. Okay. Njitagwo Kinyua. Uno we wahuriirwo thimu. Gutire ona gutire ungihuragirwo. Thikiriria imbo igwe ndanyitire thimu Isiraeli makinya iria-inĩ itune na ndĩmũhonoki Jesũ nĩ mwathani. Thank you. Na nĩ mwendia wa ngari woma. Amũkĩrire thimu akĩamũkĩra ngari. Ihoya rĩakwa mwathani wakwa Nĩũguo ikanitha nĩũguo. Njĩtagwo Arumas Waderi. Haleluya muriega. Mwena uyu. Mwathani agocwo njĩtagwo Kahiga wa Nyuguto Ndebenitiri. Nini mũiguaga ndatigĩtwo nĩ mai wabu akarotia Nairobi anjĩrage Miroki na ĩngĩnjĩaga Njoriki. Kiuga relationship ya Manasani no nginya kamũturendi Ndebenitiri. Akĩnjĩra atĩ anjĩre gwe communication. Ngĩkĩrigwo niĩ na ndagĩire na dislocation ya left hand. Na ndire nde communication ĩyo. Kiuga na niĩ ngũrandire as a moving vehicle. Hallelujah. Amen. Mũhonoku nĩ nyenda mwathani. Yesu agoca. Egio kahĩia. Bwana asifiwe. Amen. Ngũthiĩ nake mbere ya Ngai ndĩhina mĩario rĩrĩa njĩtĩkĩre ndirĩ na iraki ngĩruta rĩmũkenie ũmũhe ngoro yakwa ĩno ngĩmũkenia. Tagwo Johana Wiri. Aya. Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia. Egua. Nyĩmbo ciothe cia mama Julia ũyũ ũkomete haha backing ĩyo ĩna hau thutha nĩ ya mũthuri ũyũ. Ngai amũrathime. Wĩyũmie tondũ mũndũ nĩ affected mũno nĩ ũhoro ũyũ. Ondũ wĩra wake nĩ weka atĩa? Wathira rĩu mũini wĩ gũkũ backup. Geriai kũrora Johana Wiri. Hello. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Joe Salim. Na mũndũ wothe ũtũteithĩtie mathiko ma ciana Ngai amũrathime. Njakĩra kanyũmba ona-inĩ kũu igũrũ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ wa muoyo hotage kwĩgitĩra harĩa ndĩiguaga nyĩmbo ngĩinaga na thiomi mwathani njakĩra kanyũmba kũu igũrũ
Oyo kira gatuma ndimwitikirie aine tondu ciana ciake ciothe ni aini na korwo mauma guku ndingiamaima kanya ga kugeithania. Sarafina Salim, Kajei Salim na ni muthuri wa bata muno, muhurire iruhĩ wega. Asante sana. Mwathani arogocwo Ngai wakwa baba wakwa ingĩona ihenya ndaiga ngoro-inĩ yakwa Ũrĩa ũkwenda ũngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno kĩiyũkia nĩ gĩaku Ngai. Ngai aromũrathima mũno. Amen. Andũ aya amwe arĩa ndĩrona tiga Gaceni ndĩrona Teba Kaverabere hanini nĩ ta andũ nguĩte na Jerusalem, na hĩndĩ ĩrĩa ndathire kwa mama ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda kũina, anjĩrire ũkũhũthĩra mbia ici harĩa ndarutaga wĩra ngĩtwara akĩndwara studio na ngĩka practice matukũ maingĩ na nĩ ndirikanaga akĩwithdraw mũndũ ũmwe akĩnjĩra ndĩraina wega. Nĩ andeithĩtie mũno thĩinĩ wa industry, mũndũ ũrĩa niĩ ndĩ ũmũthĩ. I am who I am today because of her. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Njĩtagwo Sami Nene. Hũrĩrai Sami Nene rũhĩ rwega. Asante. Ni handũ-inĩ hau. Ĩona ndĩ wa rika rĩu. Mũthuri Ngatha nĩ amenyagĩrĩra ũka. Na nĩ mũtumia wakwa ti mũceke Mwathani agoco. Rĩu ndĩ na gĩtĩo kĩnene aini aya othe ibungo igĩrĩ tu cia Mama Julia rĩu. Na gĩtĩo kĩnene gĩgũikara thĩ. Mutima hũrĩra rũhĩ rwega. Sorry sana. Leo ciana cia aini aya